Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩyumĩririe thukuru-inĩ wa Moi Comprehensive School warĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũrutwo ũcio kũhũndũrwo nginya thukuru-inĩ ũyũ kuma thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Teaching and Referral gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Maihũirwo nĩ ruo ngoro-inĩ aciari a mwana ũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa mamũkĩrire riboti ya mwana wao makĩmenyithio nĩ mũrwaru mehĩke merekeire thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH no magĩcoka gũkinya makora nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Kitu saa 2 ninapigiwa simu. Ati mama Moses uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Unaweza kuja saa hii juu mtoto amefaint hapa kwa shule. Tumempeleka Medi. Nikamwambia Vile tulimalizana na huyo madam hivi nikaweka maji kwa besheni nioge. Kabla niende kuoga tena huyo madam akapiga simu. Mama Moses umetoka? Nikamwambia ndio ninatoka. Ati hata usipande gari. Tafuta boda tutalipa. Nikatafuta hata sikuoga sasa. Ndio daktari akaniambia, "Mama, mtoto ameaga." Aliletwa hapa tukajaribu tunataka kumshughulikia lakini kwa bahati mbaya mtoto akaaga. Fika kwa daktari, mtoto alikuwa aje, nikamwambia alikuwa sawa. Ati Paula alikuja kama ashaenda. Nikamwambia kwani alikuwa mgonjwa? Ati walimleta kama ameisha. Nĩ gĩkuũ kĩrigicĩtwo nĩ kĩriga kĩnene amu kũringana na aciari nĩ atĩ mwana wao akiuma mũciĩ ndauma na thĩna o wothe. Tangu Saturday tumekuwa na wageni nyumbani. Tumekuwa tukisaidiana na huyu Moses. Leo asubuhi nimeamsha Moses aende shule. Hajakuwa na shida yoyote. Ndio wananiambia wacha toa manguo. Tutawapelekea watoto wengine shule. Nikamwambia hapana, wacha tu mimi nichukue manguo nionange tu. Ndio hiyo madam akanipeleka saini hapa tuende OP. Nikamwambia si ningeita watu wetu huko tu. Akaniambia hiyo ni kidogo tutamaliza. Nikamwambia wacha tu wakuje kwanza. Ndio wakakuja kidogo wanapeleka mwili moja ya haraka aongoje watu. Wĩihũirwo nĩ matũkũ ya mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie ũcokire kumũrũrũka na mwĩrĩ wa mwana ũcio werekeire thukuru-inĩ kũrĩa mwana ũcio arathomagĩra ũndũ ũrĩa ũcokire kũritũhia wĩra wa maabitha a borithi hamwe na arũgamĩrĩri a gĩthomo makĩgeria kũhoreria kĩrĩndĩ kĩu na gũgĩthaitha narĩ gĩtĩkĩre kũrekereria mwĩrĩ ũcio ũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naikuru. Huyu mtoto aliletwa kutoka Moi Primary around 9 a.m. leo. Unfortunately, on arrival, confirmed to be was not alive, certified dead on arrival. So as a requirement of the law, they were required to get an OB so that we could admit the body to the mortuary. Thutha mũtheri mwĩrĩ ũcio nĩ ũcokire gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa PGH gũkũ thuthurio kĩambĩkwo wa gũkũrana kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mwana ũyũ kũrĩa mwĩrĩ ũcio wĩrĩgĩrĩirwo gwĩkwo thuthuria wa postmortem. The postmortem will take place. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.